coka munyito ogeni muno thiini wa tabarira ya kiburi kegwire muthenya wa muthe maoni manyu ni maingi muno ndiuria ndiririkia kumathoma no uguo twagaithii na mbere tugithomaga thiini tumitaga ni Kimuri University muthenya wa muthe tukiaria uhoro wigie uhuthiri mwega wa mbeca na twina mundu gwitwo Dagitari Dan Irogo ni murutani kuria Daystar University twina Karuba Kinyua nake ni investment consultant nake no member wa board ya National Nairobi Stock Exchange the member wa ya itago tribunal ya Capital Markets Authority no ni ngorona kambuni yakwa okay itago Pine Hill Consulting ko ni kudutaga wira tuka advise ado na makambuni uhoro wa investments Pine Hill Consulting tukoragwo Westlands ko ni kututaga wira tucoke haha he savings na kiugo giki savings ni kiugo andu aingi mararirio horo wakio muno he mundu gwitwo Nathaniel Gikonyo akauga ati we eragwo horo wa savings akarigwo mundu ni ati aramwira mbeca ciakwa we ugutinda ukinjira ati njige na ndikire na maundu maria mangi ndenda gugika Sheri Bwangi favor santi sana Neskili Thegio mwalimu MCA Pipeline Ruth Geshia Millicent santi sana na Kagenyi Malimali akauga Sharagita mathikiriirie muno Reina Wanjiro akauga ati nima uhoro wa Slay Queens mekuona ningi Esther Thathi Thegio muno roga ni uratwirorera Judy Major santi sana nage aigia wageshika vio Joan Shikegwa Susan Kuria ni nyingi muno na thiini wa Twitter santi sana nituko tukirora SMS cianyu kahinda gatari kunene no tugicoka tugiikeria undu wigie savings ni ndagika maundu macio mothe wa njira ngacoka ngakioya mbeca ciakwa ati mbeca iria twaririo horo wacio wa 20% ndathie ndakeiga no mbeca ici ri wira no kuiga vengitu kana he maundu mangi ngika niguo savings ici ri sigie na wonjorire ndona he kaundu urenda kuga okay uria tubundithagia andu ni ati mbeca cikara bengi iria cietagwo current account ni raithi muno undu wonekane either waku kana mundu wendete kana your neighbor mbeca icio uthie withdraw no rikunya na riu thiku ici tukunyaga mbia na thimu o tukiaragia iyo haha tondu ndirarikanagia andu angi anini ati ndi kamwana kanini my father he muthenya etaga wa bengi ati mbeca icio nigetha cikinyire no nginya ingire ngari athiare raini ehiurie fomu withdraw mbeca na kabuku na muthenya ugathira no riu turarihwo ni undu wa technology tukahota ku withdraw mbeca na nikio tu advise andu merute uhoro wa njira ingi cia ku invest mbeca na nikukaha nigetha ndigitaririe nigetha muthikiria witu akimenye maundu maria mari kuo ma ku invest karibu na ningwambiriria na shares na nindarikana hingo ya Safaricom na Kengen nitwagurire share muno na kuri amwitu ni magurire shares ta Safaricom ciringi 9 na riu last week iroimaga ciringi 28 kana 28 na thumuni ikahaisa kuma ciringi 3 tondu he hingo yakinyite ciringi 3 ikahaisa hakui maita ta 10 igakinya ciringi 30 koguo mundu ria wagurire ciringi 5 kana 7 ndagika ino ni mundu wiraini ya mbeca tondu cia iyo ni haicite bei muno na kwi cia nyingi hakui ona makiria ya 60 icio ciendagio Nairobi Stock Exchange ni icio ungienda mundu athiaga gacaria stock broker akaguteithia ukaihuria form ugakihingura account ya share otoria mundu ahingura account ya bengi he undu ungi isi ni mbeca ici riu ndra save isi ni mbeca ici ni mbeca iria wa save icio ni cio riu mundu a investaga na turathoma uhoro wa undu witagwo investment option invest ri ni njira cigana ni njira iriku itiganite
ũngĩonjorithia mbeca icio ciaku kana mbeca iria mũcara waku iria wahota gũ save nĩ njĩra irĩkũ ũngĩhũthĩra kuonjorithia mbeca iria wĩ nacio handũ ha cikare tu o account kana nyũmba nĩ njĩra irĩkũ ũngĩonjorithia mbeca ciaku. Koguo nĩ twari ũhoro wa share na nĩ njĩraga andũ arĩa tũkoragwo nao share wĩna share nĩ kambuni ũragũra. Koguo wĩna share ya Barclays kana Equity kana National Bank kana Safaricom we wĩ mwene wa kambuni ĩyo. Koguo ndaikĩra ndĩrahũra thimũ kana ndĩrathiĩ bengi ngarĩhio mbeca icio nocio ngacokerio tondũ biacara yakwa nĩ yathiĩ wega kana biacara yakwa nĩ rahota gũcokia mbeca wega. Na ngũthondeka atĩa mbeca na shares? Rĩu rĩrĩa ngwendia kana nĩ marĩ ndũmagĩra waga tũĩ? Nĩ matũmaga nĩ he njĩra igĩrĩ mũndũ onaga mbeca na share. Ũndũ wa mbere tumĩtaga dividend kana dividend na Gĩkũyũ nĩ mbeca iria either o mwaka itangathagwo thĩinĩ wa AGM na andũ aitũ aingĩ tarĩa akũrakũrũ marĩ na bata mũno na nĩ moĩ bata wa gũthiĩ AGM nĩgetha ũmenye kambuni ĩyo yaku wamaheire mbeca ciaku nĩgetha monjorithie rĩ marahũthĩra mbeca atĩa. Na he ũndũ ũngĩ mũndũ onaga mbeca na share. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ share kahaica either kuma ta ciringi 10 kana ĩgakinya ciringi 20 na nĩ tũĩ nama share hingo ingĩ nĩ ciumaga bei igũrũ igacoka na thĩ. Koguo njĩra iria nene mũno mũndũ onaga mbeca na share. Ũndũ wa mbere nĩ dividend nĩ mbeca cia o mwaka hingo ĩrĩa ciatangathwo. Na njĩra ya kerĩ nĩ kũhaica icio ciĩtaga capital gains, capital appreciation. Ũndũ wa kerĩ nĩ bonds kana treasury bills. Bonds na treasury bill nĩ gũkombithia thirikari. Nĩ tũramenya thirikari ĩna bata wa mbeca na yuka kũrĩ ithuĩ raia kana andũ ake na ĩgakomba kuma kũrĩ ithuĩ. Na rĩu thikũ ici ona mũndũ ena 3,000 no ihingũre account na wona mbeca icio ũgacikia thĩinĩ wa treasury bills kũhĩtũkĩra Central Bank ũgakombithia thirikari. Na mũndũ agũra bills kana treasury bills mũndũ arĩhagwo rĩngĩ mũno o mĩeri 6 o thutha mĩeri 6 ũgeikĩrio interest thĩinĩ wa thimũ yaku kana account yaku ya bengi. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ sacco nĩ tũĩ no ũgũre share kana no ũgũre savings. Mbeca iria ũrutaga cia sacco he maũndũ merĩ mũndũ angĩka. He mbeca ithiaga savings cia sacco na he mbeca ithiaga gwĩ share cia sacco. Mbeca icio maita macio merĩ nĩ ciaraga interest na igatangathwo. Ta rĩu he sacco Saturday yatangathire 12%. He cio ndanaigua igĩtangatha ona 17% return. Mbeca iria mahete iria ũkoretwo ũgĩtinio o mweri kana kahinda karĩa ũrutaga mbeca cia sacco igatangathwo ihana dividend kana interest ya 12% either ũgagĩikĩrio account yaku kana thimũ-inĩ yaku. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mũgũnda. Na nĩ tũragio mũno ciũria nyingĩ cia mĩgũnda na proti maguta hakuhĩ na bypass kana hakuhĩ na bypass iria irenda gwakwo hingo ciothe. Twanĩũria mũno ta consultant nĩkĩ andũ me bata mũno na mũgũnda. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga andũ mende ku invest na mĩgũnda mũno nĩ atĩ tondũ nĩ moĩ ũrĩa mĩgũnda igũragwo na yendagio. Nĩ moĩ gũcaria gwĩka search, nĩ moĩ kwarĩrĩria mũgũnda makĩgũra kana makĩendia, nĩ moĩ maũndũ ma kũmatha mũgũnda na kwendia. Na rĩu takorwo ona no take time na ũthome toguo tũragũthomithia mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa program ĩno maũndũ ma sacco, maũndũ ma bonds, maũndũ ma share. Ũguo noguo ũngĩthiĩ ũinvest na maũndũ ma bonds, ma share na maũndũ ma sacco. Ndanaigua andũ makiuga maũndũ maya nĩ momũ no ngakĩmoria atĩrĩrĩ either he ibuku ũthomete he seminar ũthiĩte nĩgetha ũmenye ũrĩa maũndũ maya mekagwo. Twanona aciari aitũ kana andũ tũĩ makĩgũra mĩgũnda magagĩtũbundithia na ona maũndũ maya mangĩ tũkwaria igũrũ rĩa Motor Unit Trust. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ na time kana ũtarenda kwĩbundithia mũno maũndũ ma shares na maũndũ ma bonds ũkaheana mbeca ciaku kwĩ experts na gwĩ kambuni nyingĩ irutaga wĩra ũyũ wa unit trust o mweri kana ũkamandĩkĩra ceki
maka invest na mbeca ciaku ikahota kuonjorithio. Undu uria ungi ni policies ya insurance ya education. Iyo no njira ya insurance na go save. Na riu policy nyingi ni ikorwo na element ya go save mbeca nigetha thutha wa miaka 12 kana 15 kana 5 kana iria yothe mugwitikaraniria mbeca icio igakorwo iciarite na ukaheo nyamu kindu twitaga maturity. Icio ni mbeca iria mundu arona thutha wa kuruta policy kahinda kaigana ona. Undu uria ungi ni fixed deposit ni guthie ukahingithia mbeca ciaku bengi. Mbeca irutenda utarahuthira ugathio ukaria na bengi ukanegotiate mukaria ukaheo interest njega ukacingithia either mieri 3 kana mieri 6 kana mwaka umwe nigetha igaciara na interest nene gukira iria iraciara riria ucigite tu account yaku. Maita maingi mbeca cia account yaku ciahota gutinio ledger fee kana mbeca ingi ika mwisho biu ikanyiha handu haciongerereke. Reke na ihenya muno jarĩrie uhoro wa farming. Andu ithuĩ twi agricultural society na kurima mahinda marĩa ũroya mbeca ciaku ukagura either macini kana ukongera aruti a wĩra kana ng'ombe kana ngũkũ kana mahiũ maku ni ku invest tondu tukwirire o haria kiambiriria investment asset ni kindu kiria kirarehe mbeca muhuko waku kana bengi yaku. Mahinda andu itu aingi marimaga ta itheru kana ta hobby ati ni urarima gutiri record uriga no mbeca ciaku uroya ugeikia project yaku ya ngurwe ni he bata muno wige record njega nigetha mahinda maria urakomba roni kana urahuthira mucara waku ukautuma mugunda ukeuragia ni mbeca cigana ndirona kuma ku mugunda wakwa. Undu ungi ni githomo especially andu anini ndukaiganire tu ati tondu ni wakinyire form 4 andu anyu muigaga ni wathomire muno. Asa thicarie diploma certificate ona akorwo ni wira wa kuruta na moko maku ta wa kamera kana ta wa guthondeka indo micongo o wira kana cia indo cia mbao wathoma undu either githomo kia thukuru kana githomo uniform kiria mundu ngera kufundithia ni ura invest thiini wa maica maku tondu o uria uratuika mwega thiini wa wira waku noguo urionaga mbeca nyingi na mbeca ici nocio ura save na ikongerereka. Undu wa mwico na ni njui he maundu maingi muno mundu agika ndanona aruti aingi a wira bona njenga biacara ndigakura tondu ona mbeca sales yake kana mbeca iria arendia oiga ciothe ni profit agacioya agacihuthira na maundu maria mangi. Na ndanona muno mabururi manja business andu mamioyaga seriously titeithiru ti hobby maka invest in wa machine computer akorwo mundu wa kamera ukagura kamera iria latest akorwo mundu wa bao kana business oiria yothe urutaga uka invest ukamikuria na business plan nigetha biacara iria kuonagira 10,000 mweri muthenya umwe hihi no ikuonere ona makiria ya 100 kana 200. Koguo reke andu itu athikiriria itu tutigae kuruta business ta itheru tondu business no ikure na yandike andu ingi na tuike wira munene muno ukigacoka guteithia ciana ciaku na andu anyu. Ici no njira kuhindira tariria uria ungika na invest na savings ciaku na ni njui na manama he maundu mangi maingi ungika no ici no njira nini tu njira ici 10 twagana hamwe nawe. Asante karibu yes. Hau no githomo na ni githomo kinene ati thiini wa maundu maya mothe ri gwatuika savings iria haria kiugo haria no saving tugiukata tugutiriha ni atia ungira mwiroreri witu ati aume haha tu ha gukorwo ati akombaga haha akomba John arehe Juthuvu acoka agathie kwi Miri akomba nyingaingi niguo nyingi oke arehe ayangi na ni turona andu ingi muno mundu ni arakomba na wira na ena maundu maria mangi mothe ukaigwa ni athire na muno kindu giki gigwitwo Shylock tugwika atia twehere haha ha gutuika ati o muthenya no ngombo no ndi ndakinya haria hetagwo gathuruvi haria ti ni na ni no nduike ni ngomba nagira ti ni ngombaga o muthenya. Itagwo riri iyo rari uhoro ayo njenga rat race utura mundu athiururuka undu umwe wa bata muno
korwo hihi andũ mahota gwĩka tũrĩ amwe wao kuongerera mĩeke ya mũndũ kuonjorithia na woni wake wa kĩgĩna ku increase income streams kũgĩa na maũndũ maingĩ mũndũ areka angĩkorwo kaũndũ karĩa mũndũ ekaga no kamwe nĩgetha one umithio wake mĩeke yake nĩ ya kundera tarĩu akorwo nĩ ta andũ arĩa marĩ na ũgĩ technical tarĩu andũ arĩa very gifted andũ tarĩu ona thĩinĩ wa production house teo tondũ mũndũ ũcio ndararuta wĩra 7 days no akorwo na mũthenya ũmwe atararuta wĩra agathiĩ ageka ũndũ ũngĩ tondũ shooting ĩra happen everywhere in the world thĩinĩ wa mabũrũri marĩa developed rĩ ũkoraga at a minimum mũndũ araruta wĩra mawĩra matatũ to ũndũ ũmwe tu mũndũ ũcio aruta mawĩra maingĩ nĩ a increase income yake koguo gwĩka maũndũ maingĩ tarĩu niĩ ndĩ mũrutani university thomithagia maũndũ ma strategy economics na policy God forbid no ingĩremwo nĩ kũroka kĩrathi mũthenya wa rũciũ na njage kũroka kĩrathi na mwaka ũthire mũndũ ũrĩa ũnyandĩkĩte no kũni replace yake ni replace arehe ũngĩ tondũ noguo agĩrĩirwo nĩ gwĩka ingĩkorwo ndirĩ na ũndũ ũngĩ maũndũ macio njugaga ũhoro wa mũrĩ angĩkorwo ndirĩ handũ hangĩ ndĩrama commercialize rĩu wendo kuona mĩeke yakwa nĩ yanyiha ũndũ ũngĩ wa kerĩ rĩ nĩ kũmenya atĩ kũrĩ maũndũ macio tũratarĩrio ha 10 ona karũmba nĩ kũrĩ maingĩ makĩria ma macio na noguo kũrĩ mega kũrĩ marĩa mangĩ kũringana na mĩeke ĩrĩa tũkoragwo tũrĩ namo kũrĩ mũndũ ũtangĩhota kũ-invest thĩinĩ wa treasury bills ona bonds no ahote gwĩka kaũndũ kangĩ ĩka ũndũ ũgũtũma savings ciaku ikũre ũndũ wa gatatũ gĩthomo nĩ kĩega tarĩrio experience ĩragwo atĩrĩrĩ ndũĩ twakũrire tũkĩragwo experience is the best teacher na tiguo to nginya wĩke mahĩtia nĩgetha ũthome tiga gwĩka mahĩtia rĩrĩa kũrĩ na andũ arĩa mangĩhota gũgũteithia tũraria ũhoro wa andũ a kwandĩkwo na tũtireiga atĩ kwandĩkwo nĩ ũru gũtirĩ bũrũri ũngĩkũra gũtarĩ na andũ mandĩkĩtwo koguo kwandĩkwo tũtireiga kũrĩ na mahĩtia ma gwĩka ũguo no nĩ rĩrĩ andũ acio mandĩkĩtwo nao rĩ no twende kũmera ũhoro wa lifestyle lifestyle nĩyo tũraria ũhoro wa mũndũ arathiĩ gũikara nyũmba ya 30,000 handũ ha gũikara nyũmba equally good ya 20,000 na tikuga mũndũ angĩkorwo nĩ ũra-afford gũikara ya 100,000 go ahead and do it no rĩrĩ mũndũ aikare mũtũrĩre ũrĩa arahota gũikara andũ mathiaga Shylock tondũ no nginya mathiĩ no nginya ũthiĩ kũu ũrĩhage 40% every month na Shylock rĩ to iria regularized ũngĩthiĩ ũkombe handũ 100,000 ciringi 100 rĩmwe ũmũthĩ rũciũ ũgacokia rĩrĩ 100 rĩ 10 percentage no tuoneke tarĩ tũbeca tũnini tondũ no ciringi 10 on top no ũngĩka percentage mbeca icio nĩ nyingĩ mũno andũ mafit into lifestyle mekage maũndũ marĩa maringaine na mbeca iria marona mũndũ ũrĩa atĩ no nginya atware ngari agatwara ngari ĩringaine na maũndũ marĩa megiĩ kĩgĩna kĩrĩa arona ũndũ wa mũico naguo rĩ nĩ maũndũ marĩkũ maikagia mũndũ mbeca mũhuko asset nĩ maũndũ marĩkũ marutaga mbeca mũhuko liabilities tondũ Njenga mũrata wakwa rĩ tũngĩcemania nawe no nginya tũnyue kahũa na noguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ingĩgĩa na kaũndũ gakwa personal nĩ ũkũigua ũrĩ na obligation ya gũka nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo friendship no rĩu rĩ andũ nĩ mekaga atĩrĩrĩ magekaga budget ya social expenditure gũtirĩ mbeca andũ mahũthagĩra nyingĩ
tana maundu social lifestyle kuruta kuneana kindu kiria kiraima muhuko no ciahota kuoneka ta atari mbeca nyingi but ungikaga na kuruhi athikiriri itu nerori mahota gwika uguo ri mweri uyu wathira tuguthie kunina wa February mundu we karamu na karatathi aikare thi eke mathabu ma mbeca iria arutite iria ciumite na nja nginya iria nini muno ta gucemania na mundu ukamugurira cai wa ciringi 20 wike mathabu macio me mothe ucoke uringithanie na mbeca iria wonaga ucoke wite kamucemanio wi uri atiriri ni maundu mariku njagĩrĩirwo ni kunyihia expenditure na nigetha tukione kagina ga gugitwara thiini wa saving rero turikirie hau tukirikia kuri mbeu njithi ungimera atia na kindu gikitagwo mentality ya go save ati mundu araria mbegu na indo ciothe tunda no karia nginya mbegu yario riu first undu wa mbere reke njokerie ngatho andu aria matuthikiririe muthenya umuthi tondu nima ni andu marenda kwiruta uhoro wa savings na uria mundu angigikuria kigina giake ingimera undu wa mbere ni ati merute maundu ma bia tondu twathomire chemistry na history na ringi tukia guthoma uhoro wa savings na investments undu wa keri nie personally ni thomithagia andu maundu ma savings maundu ma ku increase maundu ma kuongera income yaku na ungienda kumenya ona makiria no uthie website itagwo PFA personalfinanceacademy.co.ke pfa.co.ke Personal Finance Academy uthie uthome na ucarie program iria igikwagirira uthome no uria muchaina oigire ambiriria hari uri ni njui twarikia guthomithia na mundu eka mathabu make na niguo gwenda kurikiriria tabarire umuthi kiugaga ambiriria hari uri ndukemene na tondu tigu tukwendaga wimene ugie ugi from today kwambiriria umuthi waje kuiga budget waje go save na waje kwiruta muno maundu ma saving na mundu munini tiga gutwika addicted kwi njohi na ikeno na gambling ciakinya handu ukuiga no tondu uhoro ucio ndungihota tondu tingigana ni ithuothe tondu kuri andu anini muimite family ciehotete kwi mundu munini urathomithia ciana cia aciari yake kana cousin ciake koguo wimenye hari uri tondu huthu ni oyui asante thank you very much asante ati gakioha kokoyo Karaina thank you muno tugacokia ngatho muno muthenya umuthi tuma na Dan Irongo Dr. Dan Irongo lecturer kuria Daystar University wacoka magaithie muno ukingeithirie Mrs. Irongo na tuma na Karoba Kenywa ni investment consultant na nyingi no akiraga andu uria ungithie na wonjorithie mbeca ciaku na uria ungihota gwikuria we mwenyewe tukauga ngatho nyingi muno kwiragwo ati Kenya na Kenya cioyanagira nda na ni twerwo haha ati ndukemene hari uri anjiriria ho angikorwo ukuhota kuiga ciringi 10 o wiki iga icio ciringi 10 tondu ciringi icio 10 nicio ciguthie ikinye ciringi 10,000 angikorwo ukuhota kuiga ona ngiri icio 10 o mweri iga ndukemene anjiriria haria uri tukauga mutindie thayo mungirore magukumia na ke Jehova Ngai amurathime. Thank you.